Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Jeremia 7 kamũhari ka 23 nginya ka 28. Ũrĩa ndamaathire nĩ atĩrĩ, manjathĩkagĩre nĩguo nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. O na ningĩ nĩndameerire maikarage ta ũrĩa ndamaathĩte, nĩguo magĩage na thayũ. No o matiathĩkire kana magĩthikĩrĩria. Maarũmĩrĩire ũrĩa wothe ngoro ciao nemi na njũru ciamataarire meke. Nao handũ ha gũtuĩka ega, nĩ gũthũka maathũkire makĩria. Kuuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire Misiri nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa anabii. No inyuĩ mũtirĩ mwathikĩrĩria kana mũkanjigua. Ũrĩa mũkĩragĩrĩria gwĩka nĩ kũrema na kũng'athia makĩria ma maithe manyu. Jeremia, maũndũ macio mothe nĩmo ũkwĩra andũ akwa, no o matigũgũthikĩrĩria, o na wameta matigũgwĩtĩka. Nawe ũrĩmeera atĩ, rũrĩrĩ rwao nĩrũregete kũnjathĩkĩra niĩ, Mwathani Ngai wao, na rũkarega ndĩrũrũnge. Ũũma nĩ gũkua ũkuĩte, tũnua twao tũtiwaragia o na hanini. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, Icokia. Thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikoomie ngoro cianyu. Thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikoomie ngoro cianyu. Ũkai tũgooce Mwathani, rekei tũinĩre Ngai ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra tũkenete. Nĩtũthiĩ harĩ we tũrĩ na ngatho, rekei tũmũinĩre nyĩmbo cia kũmũgooca tũkenete. Icokia, thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikoomie ngoro cianyu. Ũkai tũmũinamĩrĩre na tũmũthathaiye, nĩtũturiei ndu mbere ya Mwathani ũrĩa watũmbire. Nĩgũkorwo we nĩwe Ngai witũ, nĩ ithuĩ andũ arĩa aramataga, ng'ondu iria we mwene arĩithagia. Icokia, thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikoomie ngoro cianyu. Thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikoomie ngoro ta ũrĩa maithe manyu meekire marĩ Meriba, o na ta ũrĩa meekire mũthenya ũrĩa maarĩ Masa kũu werũ-inĩ. Maangeririe na makĩndoria, o na gũtuĩka nĩmonete ũrĩa wothe ndamekĩire. Icokia, thikĩrĩriai ũrĩa aroiga ũmũthĩ, mũtikoomie ngoro cianyu. Rwĩmbo rwa Injiri. Mwathani ekuuga atĩrĩ, O na rĩu njokererai na ngoro cianyu, tondũ ndĩ mũtaana na mũigua tha. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka, 11, 14 nginya 23. Yesu nĩ kũingata aingataga ngoma ĩtaaragia kuuma thĩinĩ wa mũndũ, na rĩrĩa yoimire, mũndũ ũcio akĩambĩrĩria kwaria, nao andũ othe makĩgega mũno. Amwe ao makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, Aheagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ Beelzebuli, mũnene wa ngoma. Andũ angĩ nao nĩ meendaga kũgeria Yesu, kwoguo magĩkĩmwĩra aringe kĩama gĩa kuonania atĩ Ngai aarĩ hamwe nake. No Yesu, tondũ nĩ aamenyaga ũrĩa meeciragia, akĩmeera atĩrĩ, Ũthamaki o wothe ũngĩĩgayania wĩyũkĩrĩre guo mwene, ndũngĩĩhanda. O na mũciĩ ũngĩgayũkana, nĩũharaganaga. Kwoguo, angĩkorũo ũthamaki wa Shaitani nĩ wĩgayanĩtie ũkeyũkĩrĩra guo mwene, ũngĩcoka kwĩhanda atĩa? Inyuĩ mũroiga atĩ Heagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ Beelzebuli. Angĩgĩkorwo niĩ nyingataga ngoma na hinya wa Beelzebuli-rĩ, arũmĩrĩri anyu macingataga na hinya wao. Kwoguo acio nĩo makamũtuĩra. No rĩrĩ, angĩkorwo nyingataga ngoma na hinya wa Ngai, ũthamaki wa Ngai nĩũũkĩte kũrĩ inyuĩ. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ wĩna hinya oya indo cia mbaara arangĩre mũciĩ wake, indo ciake ciothe ikoragwo ingitĩre. No rĩrĩ, mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra angĩmũtonyerera na amũhoote, no kũmũtunya amũtunyaga indo ciake cia mbaara iria arehokete, agacoka akagayana na andũ ake kĩrĩa atahĩte. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ hamwe na niĩ nĩ thũ yakwa, mũndũ ũrĩa ũtaracokereria ngĩcokereria nĩ kũhurunja arahurunja. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai anahũthĩra mwaki kana matu o na marurumĩ na heni nĩguo onanie hinya wake na akinyĩrie andũ ake ndũmĩrĩri. Na rĩmwe Ngai nĩendaga tũkire, tũthikĩrĩrie na tũgĩe na kamweke ga kũigua agĩtwarĩria kũgerera tũũndũ tũnini tũrĩa tũhanĩkaga mũtũũrĩre-inĩ witũ. Kwaga gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra Ngai gũtũtwaragĩrĩra njĩra-inĩ ya mehia na ya kwaga wĩhokeku nginya tũkaga kuona hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra thĩinĩ witũ. Yesu arenda twathĩke, twarahũke thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa wĩtĩkia nĩguo tũkorwo mwena wake na tũtuĩke a gũcokereria hamwe nake. Ihinda rĩrĩ rĩa wĩnyerekia, waigua mũgambo wa Ngai, tiga kũũmia ngoro yaku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.